ona wenda gũthiĩtana na ere ya mau ya gũthiĩ Kenya. No rĩu nĩngwenda kuuga ũndũ ũngĩ, nĩwamenya barabara ĩno ya gũthiĩ kũrĩa James Gĩcũrũ Nairobi yakirwo no kĩrĩa ĩtanengerirwo hĩndĩ yakagwo nĩ service roads. Rĩu ũngĩrora kuma haha Kamandũra ũrorete Rironi nĩ ũkuona hena service road mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ, na tũrenda barabara icio service roads ithio nacio nginya kũrĩa Kangemi, tondũ barabara icio nĩcio cia andũ arĩa maraikara hakuhĩ na barabara ici nene marĩhũthagĩra. Koguo ithuĩ tũgakena tondũ ona gũgĩakagwo Mau Summit twĩna project cia mabarabara nyingĩ mũno iria tũrateithĩka mũno kwanja ithuĩ twĩ aikari a gũkũ Limuru.